cianda-inĩ cia rũĩ rwa Karweti mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Mĩgũta na Karweti kũrĩ kware iria icienjagwo mahiga ma mwanya, mahiga marĩa magucagĩrĩria maitho ma mabundi nĩ gũthakaria mĩako nĩ ũndũ wa rangi wamo na kũmetameta ta thahabu. Nĩ ihiga rĩega tondũ ona kũgemia nyũmba nĩ rĩthiaga rĩhakanĩtio na mahiga maya ma mũthemba ĩno ĩngĩ na nyũmba ĩkoima ĩ kĩndũ gĩthaka. Tiganu wa ihiga rĩrĩ na rĩu rĩngĩ rĩa ndarugo rĩrĩ ko rĩrĩ ũmu na nĩ ihiga ithaka. Ene mĩgũnda ĩno matanathundũra thahabu ĩno matũire manegenaga nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao gũkorwo ĩrĩ mahiga igũrũ na gũtũra marakarĩire arĩa mamagaĩire mĩgũnda ĩno nginya rĩrĩa ciana ciao ciathundũrire atĩ mĩgũnda yao ĩrĩ na kĩndũ kĩngĩmathondekera mbeca, nao hau makĩanjĩrĩria wenji ũyũ wa mahiga maya. Ngũciria rĩu mababa witũ ngũciria matienjaga tene, rĩu tiko nĩ ithuĩ tũkire na maũndũ ta maya nĩ twaceracera ũguo tũgakĩrora kũu ũrĩa kũrikana ũgathiĩ gũcera kũndũ ta taũni-inĩ ũguo ũkona rĩrĩ thaka, rĩu tũkiuga no twambĩrĩrie wĩra ta ũyũ gũkũ. Athuri aingĩ mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo matiarĩ kuo marĩ ithamĩrio, rĩu rĩrĩa mokire ũrĩa wakorire ahetwo ihiga-inĩ nĩ atetaga kũiga arĩa mararĩ kuo maramũheire mahiga-inĩ maregaĩra kũrĩa kwega, no ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũrire tũigire ona nĩ ithuĩ nĩo maheirwo kũrĩa kwega nĩ ũmenyo matarĩ naguo. Itanya rĩao nĩ kwenja mahiga maya na thutha ũcio mathike marima mau na mĩgũnda yao ĩcokererie riri wa kũruta magetha ma irio. No rĩu ithuĩ rĩrĩa twakũrire tũkĩona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũra kuo, tũkĩona tweherie mahiga macio nĩgetha tũkahota kũrĩma kana njiaro citũ ikarĩma ĩ mĩgũnda mĩigananu. Nĩ ihiga rĩthiaga tondũ ihiga rĩrĩ buti ĩmwe twendagia ciringi 30, ũguo nĩ kũrĩ manaĩni twendagia ciringi 40, 50, 60. Rĩu makoretwo magĩthondeka mbeca na kũhe andũ ethĩ mawĩra o magĩtanyaga kũgĩa na macini ya kĩrĩu ya gũthondeka na gwacũhia mahiga maya na mĩhiano na mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ta wendi wa arĩa mamagũraga. Tũngĩona ũndũ tũngĩteithĩka tuo nĩ ũndũ tũkũruta mahiga maingĩ no twende tondũ mahiga maya nĩ mathiaga mũno, tondũ ona andũ arĩa angĩ maraka nyũmba na ndarugo maiyeraga maya me ma kuoya foundation. Moke kware-inĩ ĩno itũ moke mone ũthaka na wĩra ũrĩa rĩrutagĩrwo rĩtanakinya gũthakaria nyũmba ta ĩyo ũguo, makona wĩra rĩkorwo rĩkĩrutĩrwo nĩguo na makĩgũra magakorwo mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa aragũra nĩ wĩra ũrĩa rĩrutĩirwo. Nĩma Kamau Mũirũ nĩerũhaga kuona matũire marakarĩtio nĩ kũheo kũrĩa kũmũ, no ũmũ ũyũ rĩu ũihũrĩtie mĩhuko yao mbeca na rĩu kũmererio mata nĩ arĩa mamagaĩire kũrĩa kwarĩ kũnoru hĩndĩ ĩyo. Aciari makĩgaĩrwo mĩgũnda ĩno monete maheo kũndũ kũmũ na gũtangĩmateithia, no thutha ũcio ciana ciao nĩ citambũrĩte atĩ mĩgũnda ĩno yarĩ na thahabu thike ĩrĩa rĩu mathikũrĩtie na ĩkanjia kũmaguna mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Karweti Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.